Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ya ungumania bũrũri-inĩ ĩigĩte kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ ya kana harĩ kaunti iria itongoretie na ciĩko cia ũheani wa mahaki. Atongoria kaunti-inĩ ĩno ona gũtuĩka matireganĩte na riboti ĩno marauga ĩmũrĩkĩte ciĩko cia ungumania ũtongoria-inĩ wa thirikari ĩrĩa yarĩ ho no ti hĩndĩ ya wathani wa gavana Waiguru. The period under review ĩtĩrarĩ ĩno ya Excellency Anne Mumbi Waiguru ti hĩndĩ ya minji nĩ maũndũ ma thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrĩga kũthira na nĩ ũhoro wa ma. Minista ũyũ wa mĩgũnda akĩranĩra atĩ rĩrĩ marĩ wabici nĩ mekũruta wĩra ũtukũ na mũthenya gũtigĩrĩra nĩ manina ungumania kaimana. Niĩ tani rũhonge rũrĩa nũgamĩrĩire rwa mĩgũnda honestly nĩ tũkũrũtheria na nĩ twambĩrĩrie kũtheria. Ũngĩkathiĩ kũgĩra title deed no mĩrĩbĩre kĩrĩa gĩothe wagĩrĩirwo nĩ kũrĩbĩra ĩnine wiki igĩrĩ tũimĩte ũka wabici kwa mĩgũnda ũmenyithie. Akinyũrũria ciĩko cia ungumania wabici-inĩ cia ũtungata wa mũingĩ, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ Kirinyaga Mũrĩithi Kang'ara augĩte nĩ ũndũ wĩ thoni kuona andũ marĩ mawĩra-inĩ ma thirikari makĩhũthĩra wabici ciao ũrĩa gũtagĩrĩire. We wandĩkĩtwo nĩ thirikari na nĩ ũraheo mũcara na mũndũ akĩthiĩ atĩ kũgĩra title rete kitu kidogo, akĩthiĩ kũgĩra birth certificate toa kitu kidogo, akĩthiĩ kĩbande toa kitu kidogo. Shaitani aci Akĩhinyĩrĩria ũrĩa ungumania ũgũmĩire bũrũri na njĩra nene nĩ aheanĩte mũhano wa ica ikuhĩ kũrĩa andũ ethĩ makĩria ma 100 maranyitĩkanire makĩgeria kũingĩra rũhonge-inĩ rwa KDF na marũa ma ngungo. Magatwara ciana citũ o Eldoret makoya mbeca fomu cia mabeni makĩthiĩ kũrora kũrĩa nĩ cia mabeni na nĩ moire mbeca na ndĩraigua maronganagia 400,000 o mũndũ ta rĩu andũ 200 times 400,000 nĩ mbeca cigana? Githĩ ti mbeca nyingĩ icio? Shaitani aci tũkwenda Kenya na Kirinyaga gũtikage mũndũ arĩtagia kĩndũ. Makwaragia marĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma ũrĩa warĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani KNUT rũhonge rwa Kirinyaga mũtigairĩ Hezekiah Ngigĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.